nĩ anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte cia wonjoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na arĩa mararakĩtwo nĩ mendekithia mawatho mwerũ wa ũhũthĩri wa mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ o matiakuruhanĩtio harĩ ũramati wa watho ũyũ, na koguo kwĩna ũritũ mũnene kuona atĩ ene irabu na mĩkawa nĩ marĩrĩhaga marũa maita merĩ. Nĩ marauga atĩrĩrĩ, ũgate license ĩngĩ o ya kwendagia thigara. Tugakiuga Akenya nĩ makũhatĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ magatĩte license na rĩu ĩno ĩngĩ ĩoka kũrehe license ĩngĩ igũrũ wa license iria ingĩ. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, watho ũyũ tondũ ũrahutia bũrũri wothe rĩ, nĩ ũrehwo kaunti ciothe 47. Kwa mũhiano gĩcunjĩ-inĩ kĩa 20 mũndũ wothe ũrenda gũthondeka mbakĩ, kwendia kana kũiga no nginyagia akamũkagĩra marũa kuma gwĩ thirikari ya kaunti na arĩa hetũkagĩra kũrĩ CEC. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa 3 thutha wa kũheo marũa ma wendia no nginyagia mũndũ wothe akaiga license yake thutha wa kũrĩhĩra igoti, na ũrĩa ũtagwĩka ũũ no nginyagia akahũragwo faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho gĩtanyihĩire mĩeri 12. Tumeweka sheria na tukasema ya kwamba kama ya ukweli unataka kuleta hiyo sigara kuiuza hapa Kenya, lazima uandike maandishi hapo kwa Kiswahili na Kizungu na uweke picha hapo. Gĩcunjĩ-inĩ kĩa 20B mbunge cia kaunti no ithondeka watho wa kuonania kũrĩa thigara kana indo cia mbakĩ irĩendagĩrio. Onjoria makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩrĩa ĩrehagĩra ahũthĩri a thigara mũthutũkanio, na ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba makiuga atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũheo kanya ga kwĩyaria mbere ya gũthingata watho ũyũ. Kũringana na watho gĩcunjĩ-inĩ gĩa 312, watho-inĩ ũyũ nĩ kũrĩkoragwo na igoti rĩa thigara iria irahũthĩra thitima. Oho watho-inĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 2 ũrĩa thigara ĩrĩkoragwo ĩrĩ ndũrũ na mbakĩ, noguo igoti rĩrĩkoragwo rĩkĩgathũkwo makĩria, watho ũyũ ũkiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũgirĩrĩria ũhũthĩri wa thigara. Gũkũ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 3 magoti maya marĩcenjagia mahinda-inĩ kwa mahinda kũringana na woni wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na kũngĩkinyanĩria atĩ watho nĩ ũkũhatũka ũtekereirwo mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ rwa kũhotoma, kuona atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo thigara ikĩhũthĩrwo. Tondũ nĩ gũtuĩka punitive magĩtũria license na indo tũtoĩ. Thigara cierirwo ciendagio na bagiti ti ĩmwe. No ũcio no watho ũrĩa twetĩkĩrire, ona ithuĩ tũtirahũrana na watho ũcio, no ningĩ nĩ moke twaranĩrie nĩgetha tũmenye license ici nĩ ciakĩtũretio. Koguo rĩrĩa marahinyĩrĩria biacara ĩno rĩ, no economy ĩrahinyĩrĩrĩka, na obviously biacara ciahingwo rĩ, tũkũbuta andũ wĩra, na one of the effects ya kũbuta andũ wĩra nĩ atĩ insecurity nĩ kuongerereka, tondũ mũndũ ndangĩrarĩra atarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Gĩcunjĩ-inĩ kĩa 7 gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kwendia thigara kana kĩrĩa kiumanĩte na mbakĩ na njĩra ya kũrũria, kwa mũhiano wendia-inĩ wa ngari ona kũndũ kũngĩ guothe kĩng'ang'a-inĩ. Mũndũ wothe ũrĩa agararaga watho no akorwo na ihĩtia angĩoherwo nginyagia kahinda ka mĩeri 6 kana faini ya ciringi 50,000 kana ũciere. Oho watho-inĩ wa gĩcunjĩ kĩa 33 gũtirĩ mũndũ wothe wagĩrĩirwo kũnyuĩra thigara kana kĩndũ kiumanĩte nacio kũndũ guothe kwa mũingĩ ta thukuru, kanitha, thitenji, thibitarĩ, mĩciĩ-inĩ ya ciana na kũngĩ kũingĩ. Hii maduka inawekwa karibu na mashule yenye inauza pombe haramu, sigara haramu, na zinauzwa kama mti hivi, 1 stick. Hizo DCC tafadhali, you know it is by law, they are not supposed to be near schools. Onjoria makiuga atĩ kuona atĩ mũthenya wa gũthikĩrĩria na kuoya mawoni ũrabangĩirwo mũthĩ-inĩ wa Aramithi kaunti-inĩ ya Nairobi, andũ aingĩ matiahotire gwĩkinyia kuona atĩ nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu makĩũria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ĩkĩmahe kanya na nĩguo mathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mawatho maya. Ambe moke thĩinĩ wa public participation na ĩkwo matũũra-inĩ tũreherwo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka affected nĩ watho ũcio rĩrĩa wahetũkio. Tũtirona kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ atuĩke mũnyui wa thigara akĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo garden kana kĩrabu gĩaku, nĩ ũkũbatara gũkorwo na license yake. Na mũgambo ũyũ tũraũruta kwa niamba ya kĩndũ gĩgwĩtwo kaunti iria itũrigicĩirie haha, Nyĩrĩ, Kiambu na Murang'a na Kirinyaga na Embu na Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.